Make nĩ makũgegania. Ithuĩ nĩ twakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ ũtwarane na ithuĩ. Tabarĩra ĩno nĩ yaku Ngai, nĩ tũraugire nĩ twamĩhanda thĩinĩ waku mwaka ũyũ, kiumia gĩkĩ, ũmũthĩ, rũciũ, tene na tene. Ĩyo nĩ tabarĩra ya gũcanjamũka. Tũiguĩre tha, tuohere mehia maitũ, tũhe favor na gwĩtĩkĩrĩka, tũrathimĩre andũ aya aitũ aya kĩrĩma kũrĩa manyaganĩte Kenya na kũraya na Kenya. Aya nĩo twaragĩria ithuĩ na nĩ tũmendete mũno. Magitĩre no mende mahingĩrie merirĩria ma ngoro ciao, mahũthahũthĩrie kamweri gaka Ngai, ona kau kangĩ, ona ũcio ũngĩ, tondũ nĩ andũ ega na nĩ andũ makwenda mũno. Ngai witũ, nĩ tũngĩauga maingĩ mũno mũno mũno, no na macio manini nĩ twahoya na twagũthaitha Ngai witũ ũtũigue, na tũiga na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. 20014 Kameme FM official fan page on Facebook, a very good morning. Muliniambia jana munatingisa kidole. Good morning. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, good morning. Mathaa mana makũigua wega, ithaa rĩa kerĩ, rĩa mbere tũnyue cai, ithaa rĩa kerĩ. Nĩmakũgegania, ndahana ta mũndũ. Ngai nĩ mũtugi, marĩekaga. Ithaa rĩa kerĩ tũthi kwĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ no nginya atũrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ aracika, ndagĩtarĩ nĩ aracika mũno. Ndahana ta mũndũ. Tũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ atũtwarithie ũguo nginya ithaa rĩa mũico. Ũrĩa ũkũhũra ithaa rĩu rĩa mũico atũhe kiugo na atũhingĩre mũthenya wa ũmũthĩ na irio cia kĩroho hau. Na githĩ ti hega? Nĩgetha tũbanga ici ũguo wiki ĩno, nĩgetha wakiri matikoige, "Ehe, ũratwĩrire he ũmicĩte kaswiti, rĩu wacoka warehe mageca." Ona ndagĩtarĩ rũciũ nĩ ndagĩtarĩ, ona Thursday njorua nĩ ndagĩtarĩ, ona DJ Friday nĩ ndagĩtarĩ, wiki ĩno nĩ ya ndagĩtarĩ, na kama si ndagĩtarĩ, zoea sauti ya ndagĩtarĩ juu ndagĩtarĩ ni ndagĩtarĩ Kaswiti. Na mimi naitwa mtumishi wake, mtumishi wa Dr. Kaswiti. Ni mimi naosha sindano, ni mimi napatia yeye gloves, napatia yeye ile kitu inaitwa Dettol, naeka yeye hii ime spirit, napatia cotton wool na namuonyesha mimi na mdomo, dunga hapo. Mimi naitwa Gladys Muthoni Kiruma. Upande mwingine, ndani ya hiyo hospitali mimi ndio wa kutumatumwa, kibiria, kibiria sufuria, kibiria karae, mimi ndio wa kutumatumwa. Kimbilia suruali ya mgonjwa. Ndio huyu ameharibu. Mimi ni wenyu, ukipenda zaidi, mimi ni TM ambaye ni subordinate staff wa hii hospitali. Ndio mimi ni wa kutumatumwa. Yes. Yes. Wa daktari mkubwa Dr. Kaswiti. Kaswiti mwenyewe. Je, wewe kwa upande wako? Kwa upande wangu nami naitwa Stacy. Nami ni receptionist. Ukikuja, naandika jina yako na unaniambia umetoka wapi. Unaandika huyu ni Don. Ametoka Eldoret. Anaugua. Apatiane gani? Alafu Daktari. Alafu nimpe sasa namba ya kuingia kwa daktari mkubwa. Na namba ni 0702 966 122. Sit back, relax and quick recovery. Daktari akikudunga sindano upige duru, mi ndio natumwa. Gathemba kuja ushike Don anasubua. Anakataa raia left. Anakataa na sindano itavunjikia ndani. Na theater iko na mgonjwa mwingine, lazima atakatiwa hapa na tutoe hiyo kipengele ya sindano asipate tetanus. Na tutaki, ndio maana niko pale. Na ujue huku theater kuchinjwa hakuna kugonio, unachinjwa ukiona. Daktari ako busy, anaanza kufanish Ah, ah. kukuru. Hakuna kugonio. Wajeka athiĩ nginya gũkama. Ũrathĩnjwo wĩroreire. Na ũrathimwo ngoro, andũ magĩthimwo ngoro ũrĩa ũraruta wĩra, athuri nĩ mecagwo gĩthũri. Ũrarorwo ũguo. Nĩ matheragio. Ĩno thibitarĩ ndũratherio. Ona ngai narĩ. Gũkũ ũrarorwo ũguo. Gũkĩrora. Ndagĩtarĩ ndĩrenda kũmenya. Ngathekewa nonye mweletu wa mũtĩo. Nĩ waku mwende. We ndagĩtarĩ wĩra wake mũnene nĩ gwĩkĩra glove usiambukize yeye. Yes. Na mask usipatie yeye ugonjwa. Sasa atakuja hiyo masaa ya daktari. Clinic itafunguliwa saa 5:30. Na nusu. Mũraire atĩa? Ah, ithuĩ twaire wega mũno. You're looking very good in red. Ah, thank you, thank you. I was also in red. You're also in red? Yeah. Stacy is also in red. But now I put another one here for standing with the boda boda guys. Yes. Majetio ni mũndũ ũgwĩtwo Ian wa boda boda the Degua. Daudi wa boda boda. Tony wa boda boda arĩa Lion kanitha. wa boda boda. Jim wa Irũngũ. boda boda. Yes. Na ĩno nĩ ngũthi ngĩmaheaga nĩ ndĩmakuagĩra. Ĩno nĩ ya Zebu Beauty and Technology School. Yes. Pare Kahawa West. Tutawapa hiyo. Zebu Training Institute, training the trainer. Yeah. Yes. Nĩ beauty and technology. Yeah, beauty and technology. Wewe unawakiona? Yes. Na yahe ni smart. Koguo kila kitu ni smart na hii pia ni guo ya daktari. Yes. Ambaye ni hatari sana. Anaitwa daktari wa boda boda. Karibu sana. Niĩ nĩ ndaire wega. Stacy ũraire atĩa? Niĩ ona ni ndaire wega biũ Aha. na ngacokeria Ngai ngatho Aha. nĩ gũka kũmuona. Yes. Sasa tupige mastori tũikare na ndagĩtarĩ mathaa macio mangĩ. Aha. Yeah. Oh, very good. Yeah. Niĩ na ni ndaire wega. No nĩ ndĩrahũrĩire Mr. Time Master Hwaĩ. Tondũ nĩ ndĩrathire ndĩragĩaga stress kani he catechist ũhurũkĩte wa kanitha witũ. Yes, yes, yes. Na kĩrĩa kĩrahutia mũno na catechist ũcio na ahurũke ũhoro etagwo Steve James. Nĩ ahurũkĩte. Steve James rĩrĩa ndacokire ndathire ndajoinire Our Lady of Rosary Catholic Church. Yes. Nĩ ndajoinire kũu na ngĩkorwo ndĩna kĩũndũ gĩkĩkĩte gũkũ mũtũrĩre-inĩ. Nĩ wĩira. Na ngĩkorwo nĩ ndagĩa kana. Na gũgĩtuĩka no nginya njokerithio kĩrĩra. Tondũ rĩu ithuĩ nĩ tuohagĩrwo. Wagĩa kana ka mbere riko. No gũkĩoherwo. Ũtarĩ kĩhiko-inĩ na ũtarĩ na ũhiki. Yes. Na niĩ ngĩka Ũgĩcokera? Ngĩcokera kĩrĩra. Na nĩwe wandutire. Yes. Ngĩcoka rĩu ngĩgĩa mwana. Ngĩcokera ningĩ kĩrĩra. Rĩu nĩ kĩa Adrian. Nĩgetha abatithio 2 months. Yes. 2 months. You can imagine it's about 11 years ago. Yes. 2 months ona ndũngĩhota kũrutithania. Na nĩ mũthuri mwega akoretwo e catechist wega na nginya Sunday no arĩ kanitha. Wow, this Sunday. This Sunday. Yes. This Sunday. Na nĩ mwarimũ rĩu wa Adrian na ciana ingĩ nyingĩ Yes. wa kĩrĩra imwe igakorwo nĩ irarĩa sakramenti kĩrathi kĩa ciana. Yes. Na nĩ aragĩire na mũtino wa barabara ira ũgĩkĩa. Ira Monday. Ũrĩa ũrarĩ atĩ karai. Ĩ nĩwe ararĩ na mũtumia wake wa Claire. Na ararĩ na ciana ciake ithatũ. Mũthuri ũcio Steve James arahurũka. Mũtumia wake arahurũka nĩ mwarimũ wa Naivasha. Ciana ciake igĩrĩ kamwe karahonoka ge thibitarĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũrandurire mũno. Mũno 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 mũno. That's very Mũthuri ũcio sad. nĩ ahangaga mũno kũrĩa kanitha. Hi, ndarora mũthuri ũcio ũrĩa ahanagĩra Ngai. Rĩu atũtingũria kĩũria. Ũtingĩũria kĩũria. Na nĩ njũĩ hihi arĩa matakĩmenyete ũhoro ũcio ashirika aitũ a kũrĩa Our Lady of Rosary Catholic Church catechist ũcio witũ nĩ ahurũkĩte na nĩ ararutaga wĩra wega mũno na Father Calisto nĩ arutĩte wĩra hĩndĩ ĩyo ndabatithagĩrio mwana na Father George, Father Mũrira, Father Dominic othe othe na Christian othe na Katoliko ona family ĩyo ya Peter ya James na family yake tũkamahe pole arĩa maroneire mũtino barabara-inĩ ĩyo na arĩa monete mĩtino nĩ oh God Ngai atũgitĩre. Ngai atũgitĩre, Ngai atũgitĩre. Rĩu nĩ ndĩrarĩ na marĩria macio na ũhoro ũcio ũranjanga mũno. Mũno. Pole sana kũrĩ Mũthuri ũcio family ma. nĩ ahiũkaga kũu agĩtũheaga sakramenti magatũthomithĩrie ciana agatũthomithia ithuĩ andũ agima kĩrĩra mũtumia wake nyita macĩ kĩrĩra mũtumia wa maina warĩ muru kĩrĩra yani amefanya kazi ya Mungu na nĩ njũĩ akorwo ũyũ nĩ athiĩte kwa Ngai. Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Pole kũrĩ family yao. Rĩu Ma. nĩ ngĩkĩcokire ndagĩkoma na ndakĩarahũka Yes. ndĩho na ũhoro ũcio. Nĩ ndakena nĩ gũkuona wĩ mwega na wĩ mũgima na pole kũrĩ Irarĩ mũrũ mothe. mwega ira nĩ ndĩraiguire ũru mũno. Ĩĩ, ndaririkana tũkĩaria na thimũ yesternight. No ndĩracoka ndĩraririkana he mũthuri wanjĩrire, in everything you give thanks to God. Yes, in everything. Yeah. Not in some things, in all things. All things. All things. All things. Yes. In everything, kila kitu. Yes. Tũkauga ithuĩ no tugire rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, tũgũkiuga atĩa? Gũtirĩ. Na tondũ rĩu nĩtũramenya wĩra ũrĩa mũthuri ũcio ararutaga, ithuĩ nĩ tũĩ nĩ tũkacemania hĩndĩ ya iriũkĩro. Amen. Amen. Otherwise mũkĩraire atĩa, Stacy? In other news, ah, very sad. Ah, we eh? Kuda, kuda. Nyambe ngude kanyamu. We. It's very sad. A whole family bana. It's sad, it's sad, it's sad. A whole family. Aya we, ĩ nĩkĩo ndĩyugagĩra Ngai nĩ mũtugi, gũthiĩ na gũcoka, Nĩ Ngai. gũkoma na gũkĩra. Nĩ Ngai. We don't take that for We granted. don't take it for granted. Amen. Amen and amen. And amen. Yes. Rĩu inyuĩ na inyuĩ. Hoi, niĩ reke njuge na ndiraire. Nĩ maheni. Ma. Niĩ ndiraire toro. Nĩkĩ? Niĩ hwaĩ-rĩ, ndĩrahũrĩrwo thimũ. No. Nĩ airĩtu eho marutaga airĩtu nĩho maumĩte Uganda. Ĩĩ. Airĩtu a Uganda marahũrĩra thimũ. Abathi ah abaondehere mbiro na Mount Kenya University na ihenya. Ithaa rĩa cai ũkĩreherwo nĩ L&T. Ũrahũrĩrwo thimũ? Niĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ airĩtu meho a kuma Uganda. Kwĩna ngori. Kwĩna ngori. Ndũkomete? Niĩ ndikomete. Niĩ ndĩ mũndũ mwega mũno gũteithũrana. Niĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Yes. Rĩu airĩtu aya nĩ arata aitũ. Aumĩte Uganda. Na nĩ ũrakorwo kwĩna maũndũ maingĩ matigacoke kũu. Tondũ Museveni nĩarambirie ũcogothi nĩ ngũkũhe icio. Niĩ ndĩraguthũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya gĩthogoro. Kũrĩa marutaga wĩra rĩ, mũtumia mwene kũu rĩ, Mũrata waku nĩ mũno. mũrata wakwa mũno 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 wa mĩaka mĩingĩ. Mũtumia ahete gĩtĩo. No nĩ ndĩmũĩ angĩkorwo ũrĩa niĩ anjĩkaga nĩguo mekaga rĩ, no nginya hakorwo ena ngũri. Niĩ ndĩra Ũrathiĩ. Niĩ ndĩrathiĩ. Niĩ ndĩramũria nĩ matiũĩ gĩkũyũ gĩthweri mũno. What's the problem? Harĩa to nginya mwanake ũrarĩ ho wĩtagwo Saimo. Rĩu nĩ tũcire. What's the problem? Madam rĩ, arauga hena ihũa ũkĩingĩra gwake rĩ, hena ihũa rĩ hau. Rĩrarĩ imunye. Kĩu nĩkĩo tũretĩtwo tũcire tũmenye nĩ ũmunyi ũmunyire. Airĩtu a Uganda morio rĩ, marambia kũrĩra, it is not me, it is not me, it is Saimo, it is not me. Rĩu tũgĩciria nũ rĩ, nginya mũndũ ũcio we mwenye, it's not me mwana, it's not me. Saimo aroka na idea. Saimo aroka na idea. Nĩ tũrore CCTV. Mũndũ rĩ, mũndũ ũcio mwene rĩ, ona ndekũririkana rauga, hey, andeni mwangalie CCTV. Tũraingĩra karumu ga CCTV. Tũracokia thutha. Tũcokia thutha tũkona rĩu tũkona arĩa a Uganda makĩhata, magĩthiĩ nduka, mwana akĩingĩra. Twawa hiuhiai hiuhiai hiuhiai. Ĩ harĩ ihũa rĩrĩ oho, ehe. No tona ihũa rĩrĩ oho tihutie. Tũrona ngari yaingĩra. Tũrona mũtumia very smart aingĩra. Arambia kũhatahata, arambia kũhata akĩroraga, akĩroraga kwĩna rũkũngũ. Tũragucia tũratĩrĩ ta gucagucia kabisa ĩyo wega. Tũrona tũrona rĩrĩ, ũyũ akĩrĩ we mwene. Nĩkĩ areka? Aragucagucia, arambia gwĩka atĩa pruning mahũa. Rĩrathiĩ gũkururira ũrĩa hau mũciĩ rĩ rĩu nĩ CCTV rĩramunyũka rĩothe. Tũracokia thutha CCTV rĩngĩ tũrona nĩ rĩecokia. Tũrapurĩ tũrona nowe wauna arĩcomora ageria kũrĩhanda rĩrarema rĩ. Aroneka agĩikia moko CCTV-inĩ nake rĩ arakorwo nĩ aingĩra karumu ga CCTV rĩu mwene arerwo nĩ Simon Boss siu ni wewe atia bana hii ni AI hii ni AI usi mimi hii ni AI Aiwaki hivyo. Sasa mlisikia kana akisema hii ni AI. Nĩndĩretire mũndũ ũcio ũcio kando etagwo wa kĩbaya kirandi mũkũrũ ũcio ndũngĩndutithia wĩra biũ biũ nĩwamenya we nĩwocomorire inyamũ rĩrĩ koriganĩirwo nĩ ũrĩ CCTV. Naumire kuu ngoro yakwa inamĩte mũno tũrarigwo atĩrĩ mwene nowe mũmonyori ihũa. It was a wrong night. Tita makanjokire gwitũ ũtukũ ndĩ mũndũ mũrakaru. Haiya wakoma rĩu. Ndakoma andũ na ũmenye airĩtu acio mena thĩna. Airĩtu acio magĩcoka Uganda thaa ici. Ũmenye Museveni arambire kuga atĩ no ahũre US. Wa? Museveni araugire atĩ njeci yake no ĩhũre US. Acio mangĩcoka kwa warabu airĩtu acio na nĩ a Uganda. Mwathani. Gũthi kũrũo megũthi nakũ. Haiya. Niĩ ndinona toro. Niĩ Araugire nĩ ekũmahũra. Eni Museveni. Museveni araugire no ahũre US. Areciria US nĩ bombu ũcio ateng'eragia na tear gas na BCJ. Araugire kwanza ũrimũ ũcio menaguo rĩ nĩ US nĩ ĩranyitire president wa Venezuela. Arauga mamũgerie. Haiya. Atĩ America ĩĩ kũrũa rĩera-inĩ na maĩ-inĩ. Mamenye gwake gũtirĩ iria. O matĩrĩinĩte mĩaka yao yothe ground. Gũtirĩ ũndũ matoĩ. Haiya. Arera Trump try. Try me. Try me. Wow. Aha. Rĩu tũrĩ hau niĩ ngĩciria atĩrĩ hoera airĩtu aya aku a Uganda gũtikagĩe ũndũ mũru. Niĩ ngĩũrũra ũguo rĩ ndĩrona o ũndũ ũcio wa Venezuela wa Munyoro nĩ araririe. Haiya. Arauga Trump rĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũtũma njeci kĩrĩa Venezuela ciarĩ itũmwo gũkũ. Njeci yarĩ tũmwo gũkũ ĩgĩre o witũ. Atĩ nĩ njĩra mahĩtirie na atĩ kona ũguo rĩ tiahingĩrĩrie. Haiya. Atĩ magĩre mũnene witũ. Haiya. Mamũige na kũu for now ti kwega bũrũri ti mwega. Ngai. Nĩ nĩ araririe mũnene araria. Haiya. Ũtarĩ kuo. Eni. Wera ũthe. Wairua we. Mũnene araria auga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũkũnyitwo akĩendia njohi haramu. Anyone. Yes. Ngari ĩrĩa ĩnyitagwo ĩkĩendia njohi haramu. Yeah. Hau na hau. Borithi marĩkuaga ibaũ ciandĩkĩtwo GK. Haiya. Number plate. Ĩgatuĩka ya thirikari. Wanyitwo makaruta number plate ĩyo yaku ĩgekĩrwo GK. Haiya. Ĩgapostwo rĩu kũrĩa gũtakoragwo ngari. Haiya. Hau hau. Mũndũ wa kwendia ndawa cia kũrebia. Wanyitwo ũkĩendia ndawa cia kũrebia. Gũtirĩ kwarĩrĩria. Gũtirĩ nginya gũtwarwo borithi. Ĩmwe kwa ĩmwe nĩ marathondeka kĩnyamũ gĩa kũnyongera andũ. Ĩmwe kwa ĩmwe. Haiya. Ũrĩthiaga ũnyongetwo. Rĩu arerwo atĩrĩrĩ tũtirakĩrega mũno mathomo nĩ mega no hena andũ arĩa magũkuhĩrĩirie hau. Mũnene hena andũ arĩa magũkuhĩrĩirie hau ĩ na tũtiramona wega no ambe ũmaite. Twĩtĩkie you are very very serious. Haiya. Ndarĩ araria. Haiya. No tũgĩetereire tũigue ũrĩa egũkiuga. Haiya. Rĩu nake rĩ wa mathogothanio tũkũmwĩta atĩa rĩu? Rĩu nĩ wanjiru wa mathogothanio kana angĩtwo atĩa? Tene twamĩtaga wa mĩcara. Oh, haiya. Haiya. Mena nyar kangkang matirenda itherũ na kĩrĩa na Haiya. boy child. Ngai. Ai marateng'eria wa Munyoro oi. Ta baithikiri ya kũiywo. Makamũteng'eria macoka makauga atĩ nĩ gender violence. Atĩ wa mũtumia ndendete atĩ wa Munyoro ndendete atumia. We Maramũteng'eria na irumi ona ndonete akiuga atĩ wa Munyoro ona nĩaratinda akĩthireteni. Arathiretenĩrio. Ĩĩ, agathireteni wa mũthogothanio. Wa mũthogothanio. Ĩĩ, Eh. atĩ nĩaramũthireteni aingĩre kĩama. Haiya. Gĩ kĩama sikio. Eh. Nĩ DCP. Eh. Ĩĩ, Eh. nake arauga ndiraingĩra. Haiya. Ĩĩ, ndiraikara gũkũ nginya 2027. Eh. Ĩĩ, Eh. arahiũrĩria wa Munyoro goose. Ĩĩ. Wa Munyosh sitoki hata ukinithreaten. Etagwo ya hostess. Ĩĩ, oh, nĩ hostess. Eh, oh, ĩĩ, ĩĩ. Eh, ona wĩ hostess no wĩtĩkĩre maũndũ wa ũguo. Hĩ, wa Munyoro ndendete atumia, atindaga akĩhũra atumia. Arĩ kũ? Ĩĩ, rĩu take. Ĩĩ, O ũrĩa mũtumia. ĩĩ, ũyũ aru hostess. Ukanjĩra nĩ kũrĩ atumia na cehũra. Tũrũgie ithaa. Ndikĩ ũrĩa kũragĩthiĩ. Nĩũkũhaicio twa.